Yes. We are, I think, just over a year shy away to the general elections. Githurano ni kia mwaka uyu ungi. Gikoragwo the first Tuesday of August kana the last. I think the second Tuesday of August. The second Tuesday of August. We will be going to the polls. General election. Co-elect Kuma MCA, member of parliament, woman representative, the senator, governor, and president. Please them. Yes. And of course, atetime mateta. Yes. That is umenya riu realignment ni cianjitie. Yes. Na andu riu kwanjiriria kwarira mdogo. Yes. Ithaa riri ni ria guikiria andu nduano. Na guthondeka tutaraca. Yes. Twakurehe andu na kuriwe. Oko ndu ri accessible tha ici is a red flag. You are not trading well. Na tondu turuvera ni uka hari ni kuthia kigo red flag. Aikorwo andu aikodrone kakia especially ground and red flag ndureka wega. Yes. Akorwo nginya ground mundu ndangĩruguo random ri. Yes. Auge na ng'ania arenda ng'ania hana wed vizuri waikorwo wewe giturwa-ini na nduru uramenya ni amaranyothera giturwa giaku uko babaya. You are staying in a very wrong corner. Yes. Utakupa pipaya wewe. Utajifichio. Especially no kwezi matatinda na ira kumenya ground. Yauga ati wira wiarie. Wewe. Siasa to wira. Yes. Ai ni muraikana na mwecimu handu na andu ake. Arambe ukaigua oria. Sage. Oe. Ucio no aruta meri. Getagwo kabui. Kabui. Waku. No amurimo uria. No amurimo uria wa kura kwa wa njege. Eka atia. Njiguo endagia mitoka Nairobi. So rumu yake etagwo atia? Ndinamemenya wega no njiguaga ngakwa Ngong Road ngako. Ngong Road? No ti waosi. Tutingimenya wega no we kuringana uria aroka ri ni aroneka ni mundu wina kiondo. Matano mau ni gutumwo kana aruta me make. Ni make. Ayo ndorenda. Ni ugite undu. Ndari araumuka na no githemba kiria ndirona agiuka ngato thiku ici ni aroka maingiri ni aroneka no ndu arenda na ni ndaigua nginya mucii kure ndu ni rega waka mucii munene muno ni areka ngatu micemanio kuu uguo ni aretana arambe ukite cigana iria njuwe for nao ni 6 na gutiri arutite thi wa meri ni gutwenyeria blogger ni he maundu mo ciake ndu maundu ni gwethwo methagirirwo ni mwetherere maundu mahuki aiki sio mawosi ni ethererwo mutikareke ni ngiathi uguo oro hito ti maidagai no no ari ungemire unioka muno no ndi ndeciria atiri munene no ni woni wakwa twambe tureke itange mbia ithu tutikambe go spend ithaa ici ni aguthie muno thikũ ici andu matireka uguo thikũ ici gitini thia na ihenya tiri ari atene ati humithie mundu wata kuwa muhumithie na ndui ari araruta ndui aikaire atia age kuhuma kaundu kau ndurathie wega na njenga ntugucenjia no kaundu kau tikega. Asa, we can't do that. Mundu na mitoke miuru. Atiriri. Na ndiuka no raitire maramu hau. Ne maranyi ndaiwe ni mari gakundi ugo mako mathondekete kandu wa area yo. No ni ukoragwo gatongoretie ona ndaigua bia nyingi no warutire. He mucemania fangite utari wa gucuhirira. Thaa ici no micemania areka gwake mucii na guku muingi-ini aroko uguo once. Irekwo thaa cigana muno muno nyona akienda gwika micemanio ya hwaini tuku guka gutukira itungianira ni arahoya ngoma aisi urahurirwo ruhi mwecimu wa kamaka akenda kumenya no ucio kaiguria nake no ucio muheci ni muini ainaga iriko ainaga riri heru hoinete ruga iria nyua njohi miandarati no aguku
nĩ wa gũkũ no nĩ mũini twĩ wa ithaka nĩ ũrĩkũ wa Jane hai he rwĩmbo rũngĩ ainĩte tiga rũu etagwo Karaikũ ti bangi aca nĩ mweci ũcio ndarenda gĩtĩ no nĩ agĩkũngũĩrwo mũno nĩ wa gũkũ nĩ wa area ici waigua ndarĩ gĩtĩ arenda aca ndigwĩte kwenda gĩtĩ gwake nĩ iguaga ta tũhũraga werũ ũrĩa makoo nake nĩ atũrihaga makoragwo nau icio ndikwaria thaa ici mũheci mũtongoria korwo mũtioyaine-rĩ ona kũmenya rĩ nĩendaga akorie thuguu ciake we mũno akoragwo rũgamĩire mwena ũrĩkũ yes nĩgetha mũngĩgacemania-rĩ amenye ũrĩa gũkũ approach atĩrĩrĩ me mwena wa igĩrĩ kana ng'ima aigua tarĩ mwena wa ng'ima hau tũtikũhota kũmahũra ũcio nake wauga cuka ugĩrĩrio nũ ũcio nĩ mũmemerekia waku akoragwo gwaka meme ũcio auga cuka agucĩtie ũcio nĩ mũmemerekia nĩwe gĩtoero aca ti gĩtoero ũcio etagwo gathukĩ no ndararũgama he hĩndĩ augĩte tene tangĩenda angakĩaga mbia nĩ hoinĩte rwĩmbo rũrĩa rwa Facebook nĩwe ũcio ndegũtũmakia kairĩtu gaka gakuĩ moka na waithaka ũyũ-rĩ konũ ũcio nĩwe wĩtagwo wa kĩrumba nĩ mwarĩ wa Roja nĩwe ũcio no auga waithaka ndarenda gĩtĩ ũcio ndarenda gĩtĩ no kũina ũyũ ũngĩ nake atuĩkire nĩ aruma wa mũthende ararũgama kũ no they are very insecure nĩci matingĩkaba ground yothe kwanja arĩa matathiaga ground rĩu nĩ mararigwo akũrathiĩ atĩa mũnene ũcio etagwo Samido ũcio nĩ ũrĩa wĩnaga ndaci ũcio anga nĩndĩ ndamũigua seneta makoo nake we arenda ki ti gũkũ mũnene ũcio arũgama na kũrĩa kwa Nyandarua ũcio no tũkĩmwethe rĩrĩa twĩna igongona inene oke gũkũ atũrũrĩrie unake warũgamia njuĩrĩ nũ ũcio aretwo Kanyira he kaũndũ marorania na Kanyanya anarũgama Tetu ũguo ti gũkũ arũgama Tetu nĩ sawa mũgathi mũkĩrora andũ aya muona mũndũ ahũrwo rũhĩ mũkenda kũmenya genesis yake ya rũhĩ rũu atĩrĩrĩ mũndũ wa rũcinĩ wa ngathĩti etagwo Gatonye ndarĩ ũndũ arenda Gĩkũyũ ndiguĩte ũndũ augĩte no ũcio angiuga-rĩ ũcio angiuga nĩ ũhoro mũnene sawa no aya maraina tia gũkũ aingĩ nĩ ageni sawa nĩ mũbangire kaũndũ karĩa tũhũrithagia rũhĩ nako ũtoka rĩrĩa ũthimĩre MC make sure etĩa andũ nĩ ndĩrikia ũrigie nĩgetha andũ othe mauguo-rĩ njũke ngunĩke tũke tũkaũnte
no mwire atengerie gavana atanaingira gavana agĩũka gũkũ nĩ agũtũthigitha gavana oka nĩwe nĩwe ũkũriria ndio gũthiĩte gwĩrenyerie na andũ aya marenda gĩtĩ manyihirie ndagĩka no kĩra DJ agekĩra akagũithia makirathi mĩario ĩkaingĩra kũu makirathi-inĩ DJ ti mũndũ witũ mwarĩrie haici matingĩkorwo na thayũ mũingĩ ũcio kwanja maiguĩte atĩ kwanja akĩaria aigue kwaugĩrĩrio rĩmwe tondũ he mũndũ waingĩra acereirwo ũndũ ũcio nĩ matuĩkagia kĩrĩa mũno nĩ mũĩ wega nĩ haya kwanja korwo ndaramenya nũ ũcio waingĩra haya ndona ũcio tarĩ mũcaimo nene nĩ Tony Young. Thank you Anthony. Karibu mũno gũkũ gwĩtagwo kwa Goni Mheshimiwa. Yes, na nĩ ndakĩra nĩ gũkuona gũkũ gwakwa. Haya tũikara thĩ. Thank you. Yes. Nĩ agũtugĩra marebeta nĩ kũinainaga marebeta haya thank you kariana microphone mũthuri ũcio waingĩra etagwo atĩa thank you kĩgotha mũnene kĩgotha kĩgoca kĩgũca gũkũ tũgũce kũgũca ithe tiguo horai kĩgũca rũhĩ rwega ũgĩthiĩ kũhorera rĩ thengio kĩgũtha nĩ ndarũngwa nĩ rũrĩmĩ ndauga kĩgũca no nĩ kĩgũtha nĩ watũkenie mũno na rwĩmbo rwaku rwa Pasonero Orĩrĩ wathi kũhorera Bishop Ben akaingĩra thank you yes sante sana JCM hoi nĩmũkwenda mũtu thank you nĩ amũthikabu harĩa gũikara sante sana thank you wonderful ũndũ ũrĩa ngũkiugaga DJ nake rĩ kaigua rekereria nĩ kũria ndoragio nĩ ũkwamba ũtigane na marwĩmbo matiana gũkũ nĩ kuotha politics is not easy. No, me I do not want politics. No, politics is like becoming a goalkeeper in a final during the penalty shootout. You're on the edge. No. Mheshimiwa hau waina harĩa thia gũikara thĩ rĩ akorwo nĩ ahĩndaga ici ndũrũ rĩ amĩtwara ata amĩrenga ata rĩ akoria andũ atĩrĩrĩ ũgacamu mũndũ ũyũ waugire nĩ ihinda rĩa cai rĩ ahũrwo rũũhĩ rĩ cai nĩ kĩama aca nĩ kaũndũ ahagĩra kameme-inĩ ti kĩama kĩa ũteti aca akenyongere ndabu na ice cubes please nyamone no ke toko to kiwe I come here after 6. Cascade Institute of Hospital